Gũkũ athuri a kiama marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcokia rũĩ sub county-inĩ ya Kabete, mwaka ũyũ athuri aya nĩ maharĩrĩirie irua rĩa ihĩ makiria ma 300 kũrĩa matanyĩtwo kũheo motaro na kũheo rĩtwa rĩa rika. Nĩ igongona rĩthaganagio o mwaka kũrĩa ihĩ cia ũkũrũ wa makiria ma mĩaka 12 makoragwo magikinyithio makinya ma gũcenjia kuuma ũhĩ na kũingĩrio ũgima-inĩ na njĩra ya Kahio na kũheo motaro, aciari magĩtũgĩria ikinya rĩa athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ gũtabania igongona rĩrĩ. Tweciririe ũhoro ũcio tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũiguaga maũndũ rĩngĩ marĩa makoragwo mĩciĩ-inĩ, nĩ ũthire nĩ ũkorire mwana waku rĩngĩ ona ndanaruthio wega, nĩ athire nĩ acokerwo, no kũrĩ athuri ndiĩ ndaigua karemithio na kamwe, koguo mwana nĩ akoragwo mwega na akaruga ũrĩa kwagĩrĩire na akaheo kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa Ũgĩkũyũ. Kwĩna andũ aingĩ mũno, no rĩu kũringana na itua rĩakwa nduĩte ndĩrĩmũrehe gũkũ tondũ andũ arĩa mararuta kana athuri arĩa mararuta wĩra ũcio nĩ marahota kũũruta wega tondũ nĩ nyonete rĩngĩ nĩ ndehete mwana rita rĩngĩ. Kuona nĩ igongona rĩu rĩratũgĩrio makiria kuma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ guothe handũ rwarũma, ihoya nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari kũmateithagia na kũmahe ndagĩtarĩ a kuruithia oro ũndũ ũmwe na ndawa niguo kũhũthĩria aciari mũrigo ũmwe. Tukĩiguithanĩria tũrĩ athuri a kiama atĩ nĩ tũkwenda gũcokia rũĩ mũkaro, na rĩu tũkĩenda gũcokia rũĩ mũkaro rĩngĩ nditi nĩ yũkaga, ona tiga rĩngĩ good Samaritans, andũ a wendi mwega matũteithagia magatũhe irio, nĩ tũgĩkoragwo na nditi nene mũno. Nĩ tũkwenda thirikari nene na thirikari nini ya county government ĩtwĩcirie. O mwaka imwana iria cikoragwo ciarĩkia kĩrathi gĩa 8 nĩcio ciĩyandagĩra kurua gũkũ ikĩharĩrĩrio nĩ aciari ao nĩguo makiuga nĩ kũingĩra kĩrathi gĩa thukuru wa thekondarĩ magakorwo mahetwo motaro maiganu ma mũtũrĩre wao. Harĩirie nĩgetha nduĩke mũndũrũme na harĩ mathomo nĩ ngwenda gwĩrutanĩria. Na kurua nĩ ndĩrendeire tondũ nĩ ũndũire wa Gĩkũyũ na o mwana arĩkia kĩrathi gĩa 8 no mwaka akagerera stage ĩyo nĩgetha agatiga ũkorwo mwana na agakorwo mwanake mũtũrĩre-inĩ ũyũ wa Gĩkũyũ. Rĩrĩa mwana egũka atarwo nĩ athuri nĩ egũtarwo kĩmũtũrĩre na erwo ũrĩa maũndũ mathiaga, na rĩrĩa agĩthiĩ kanitha-rĩ, okorwo nĩ ta kanitha thiĩ megũthomithio ũhoro wa Bibilia, makĩrwo ũrĩa Jesũ eki, no gũkũ nĩ megũtarwo na monio na matwarwo na makinya kwa makinya. To athuri a Gĩkũyũ kuona ona kanitha na ngurubu ingĩ nĩ itabanagia magongona ta maya, gũkũ nao aciari angĩ magĩtabanĩria irua rĩrĩ mĩciĩ kwao kũrĩa nao airĩtu maheagwo motaro makinyanĩru. Kahio nĩ karĩkĩtie kũnorwo nakĩo kiganda nĩ kĩharĩrĩrie kĩa kuruithia makiria ma ihĩ 300 kuma sub county ĩno ya Kabete, no rĩtwa rĩa rika rĩa mwaka ũyũ rĩgĩetererwo kũheanwo nĩ athuri arĩa maikaraga thĩ ndundu-inĩ ya kaunti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.